Etago Cynthia Wabui gikene kigoco na ni medley ni live recording egithagia thirikane kiambiria good morning haria hothe uri umuthe ni Wednesday na ni Wednesday tariki 8 mweri wa kana mwaka ni wa 2026 thaa inya muthikiriria ena nuthu. Karibu sana rekuma thaici kinya cia thaa mugwanja acia miaraho ni githaa gia kumatha guthukuma gutukura wira igikinya mugwanja indo ikoirometie moko. Karibu sana na thank you so much ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yaku kona. Karibu sana wetago mucio tuginota na good morning haria hothe uri how are you mwathani agoco na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia we mwega ni urairie mwaki ni urokire kumatha aitina ko ni thayo cina ko twacimatha tuciona iromie moko nake Ngai atutaithie gucira matauga amen. Na karibu sana timu ya Facebook Live Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro K, TikTok Inoro FM. Kogwa da muthikiria guthoka atwika murata witu ugithie kure kwa 22989 kuna kuone mwana wa SMS akuiteka register raketumanye Wednesday akuihana atia aitagwa Wendo Wednesday na bado no WCW kana Woman Crush Wednesday. Karibu sana mwenye mworokrathimo kiero gitumike igano gya kwera Ngai ne thagio tugaoka rucine wakora wena hinya waku magara kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ne thagio ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagira aca wa matha ona tigothinga anetha na tugi wake na iria aturokagiria orocine na nikio tumwiraga ne thagio tucoke tuhoe favor ya Ngai etidania na ithue ko turokire mundu we garacine mundu we thoko-ini wedre fothiaga na matatu uthiaga na nduthi uthiaga na TikTok ona kana wedonda kana kamagira we stage ukamaigiria ngari-ini hau urokire wa matha ndukainuke moko matheri mundu we na bushari yake mukawa wake we na saruni yaku hau ore we wa matha gatuka gaku hau urokire kwendia iria kwendia macani na sukari ndukainuke moko matheri uga amen. Tukiraga twina wetekio ate maundu ni magocenjia manyumba macio twendaga manene ntugwaka in the name of Jesus makari macio tuonaga manene tukerireria nitukugia uga amen. Micii mithaka athuri atumia na ciana turathimwo na double. Karibu sana muthikiriria reke twambe turingithie gifungo kigima kia rwimbo ruru gikene kigoco mwena wa studio ne twarugama so ikoro hali uri na urugame. Karibu sana na team ya Silent Listeners. Good morning
Baza, rĩu nĩ ũguo kũrĩa thoko-inĩ ikara ithe. We ũraina na mboga. Ikara thĩ. Mwana ũrĩa wa iratũ thoko-inĩ ikara ithe nĩ ũguo. Nĩwe waiga ngari kando. Wewe. Rĩu thiĩ twarathi rĩu. Ĩni. Wewe. We nawe ũratuma njuĩrĩ, cokerera njuĩrĩ-inĩ amũkĩenda kĩhoto. Ai. Ine atumia na kũrĩa waru-inĩ. Nĩũramona? Nĩ aya mararĩma nĩ maigire macembe. Nĩwona kagio thoko-inĩ? Mwena ũrĩa wa Meroni. Nĩũramona? Nĩndĩramona. We mũthuri ũcio mwena wa kagio thoko ikara thĩ nĩ ũguo rĩu. Nĩ ũguo aborute wĩra rĩu. Ya? Aya maiga macembe thĩ. Arĩa maraina na cabaci? Mĩkawa-inĩ. Rĩa cabu. Abore. Nekenyo thirĩ andũ henje andũ. Nĩ wewe ũrenje andũ ũrenje andũ rĩu abotige na rwĩmbo rĩu. Rĩkĩrio cio thiĩ wĩra nawe. Reke ambe thiĩ wĩra. Nĩ mũndũ wa nduthi harĩa. We rĩu nĩ acuka nduthi. Rĩu nĩ ũguo rĩu nĩ ũinire rĩu. Ndagĩka ĩmwe basi. Arĩa mũico ndagĩka ĩmwe. Rĩu kuma hau tũcoke wĩra-inĩ. Aha basi. Thainya muthikiriria hena ndagika 39 ni mucio tuginotana Inooro FM. Good morning once again. Ajitagwo wa Karĩndĩ na niĩ ndĩ chanja nĩ ndairie mwaki ndoka tuthukume githaa gĩkĩ nĩ kĩa mũthũkũmi taniĩ na Kabonde mũthũkũmi tawe werokire gwĩtũma rũcinĩ ikĩhanda thaa 7 indo ikorwo irũmĩtie moko. Yes, good morning wa Karĩndĩ. Good morning to you too. Happy WCW Wednesday. WCW Woman Crush Wednesday. So we crush on women. Tino muthe no uge nie wa Karĩndĩ. I am your WCW. So you are crushing on me. Okay? Ni mwenye watumia yani general. Itagwa ladies night. Wendo Wednesday. And bado we crush on women. Tukatabura gather icio cio. Yani ni mwende